andu kiria wagirirwo kurora niguo ukorwe ndunenderio kia gitari kiega kana nyumba itari njega uguo. Karibu sana. Shukran. Tature Farm Limited no. Farm Limited re. Farm Limited ni kambuni hari ya Spamol. Exit 13 Thika Super Highway. Hena mall nene muno hau yetagwo Spamol. Nidamiona. Mall yo ngiuka second floor re. Office number 6 ni ukora Farm Limited. Kambuni office number 6. Office number 6. Called Spamol jokeru first floor second floor. First floor is supermarket. Igoro. Okay. Office number 6. Office number 6. Ni ukora Farm Limited. Na twina team hau tumitaga property advisors. Andu acio magwetereire hau gukuhe uhoro wigie uri ungikorwo kienda ku na home. Wakamwira no tuthite ku Spamol ri ndwambe turi niki woka nakio nigetha riu tuhote gwitwara nginya Spamol second floor office number 6. Yes. Riu doka na indo njega tondu Farm Limited ni tukoretwo na project kindu ta thaici twina project ithatu irathie na mbere. Hena project hari ya Ruiru Kiganjo Road etagwo Ruiru Villas. Project yo ni project nene tondu ikarire 113 acres. Atirero iretwo Ruiru Villas. Yes. Hari Kiganjo farafara ya Ruiru Kiganjo. No ena project yari hau yari na shama muno yetagwo Dekio Bustani. Next to it. Muriganite na Dekio. Okay, Riu mugunda itu wi hau na uria twekire ni realize ati Kenyans ni marakorwo makienda gukorwo mena mugunda kana a space ya gwaka mucie tondu area ira andu meikaraga wega ta guku acceleration na kinaki kundu kuu ni kwagire congested gugikorwo andu maroka urari na mansion yaku hau neighbor waku akendia kia giake ucio wagura ri agoka agaka nyumba broti na nyumba ya bararite kindu ta 14 floors riu akora riu we sandwiched aya kuria kungi kwakora kwina wikari mwega ta gukwa kina runda keke ona kuo ugethiria taru farafara ni atinikio haria githogoro koguo ona boda ni yanjia kuingira ku keke maundu ta macio riu tukiona andu aya ni marenda kindu gitagwa suburban living ati dire tauni no ndi hakuhi na tauni na handu ndiragucia riera riega uguo tugietha mugunda ucio niguo tukoretwo utinangia cia quarter acres. Mutirendia 50 by 100. Ku ni quarter acre. Quarter acre yo na tutirakune just quarter acre wiki uri urenda. Turamita controlled development. Controlled such that waheo mugunda ucio ri wagura ri ni uraheo chance ya guthura nyumba ire ungiaka ku mithemba ta igana 6 tucieta typologies. Yes. Ugathura imwe ikaga captured thini wa agreement yaku ati ni ndathura na ndirenda gwaka nyumba muthemba wa Serengeti kana ni ndathura ndirenda gwaka nyumba muthemba wa Sagita ni tucietete marito ndacio na ndona mithemba mingire cia kurathana ingi cia flat roof ni uguo. Yes. Riu wathura uguo ri then tugacoka ru tuka make sure wina access ya mai wina access ya thitima na thitima ira cia kugwa ni kundu kwina transformers cia go serve the necessary 600 meters. Koguo tuka package mugunda ucio then tugoka tukarora tukona miaka eno andu mareka ri we mwaki ni urarumirira mitaratara ira yagirire ya gwaka koguo tugekira some other things twetaga covenants ati tile ira urahuthira ya roofing it must be standard ihiga rire urahuthira color outside color ni no koguo the community is coming out ta nyumba ciakitwo mbere yet ni mundu ureyakira uria ni kuhanana no aheo kanya ga gwaka pole pole ungikora ndwe na ihenya such kind of a thing then rugiri ruri urekira ku tukoiga tutirenda about a lot of concrete nutikukorerwa ihiga perimeter wore ihiga iyo ni tureheria ru tutire na ku ni live fence koguo we ku you in a green environment ndwe handu aturarora uguo kona ihiga warora uguo kona concrete warora uguo kona turageria kunyihia to maintain environment uri agirire no uri akoretwo mbere ati ndarora uguo ni ndirona muti hau gwa kwanja ni ndirona iga kiria itagwo atia life fence uguo
hau Kianda kwina demu no nene ya Ruiru itagwatia demu yo Mĩgũnda dam na nene nene muno niyo nyonaga yakito nginya irabu icio ciete wakati beach area ni hutitie Mĩgũnda wanyu ni hutitie hau kwanza hau demu ino yo Njoroge ri hau niyo turenda gwaka ru club house tonwe andu ni makagirwo project mukinatigwo mutari na handu ungithie nginya kugura gatheti handu ungithie gwika ka gym handu ungika some sports hau twathondeka kindu ta tennis lawn ri next tugaguthondekera kindu ta speed boats andu magaciana igagithaka hau na speed boats kio over the weekend uguo ru niguo turenda kuthondeka some kind of wira ukonie wikari mwega ndo ndaguthikiria ndaona atia Mũgũnda uguragwo kana project iragurwo teo ni ndu wa amanitiria ciikwa amanitiria wajira hena mai hena thitima barabara njake wega na drainage icio nicio ihingicaga andu muno ati ni kwagia El Nino ni kwa flood mai macio marakinya kuria demu-ini atia koguo ni drainage ungiuka thaa ici wone wira uria urutitwo kuu ri ni ugukena storm water ni well taken care of haya thini ni mwikirite pavement kana mugikate mugikira andu atia ni handu andu mangihitukira na kuhitukana na ngari ni haya kiuria kingi Mũgũnda urakinya bia cigana Mũgũnda uyu ri kwanza iyo ni kiuria kiu ni kiega muno tondu ngoretwo ngithumburwo ni andu muno makinjuria bei iyo yaku ni genuine na wajira ni 100 by 100 ni quarter quarter acre full quarter with titles riu uhoro wigie bei ri bei iyo turendia na from 7.95 million na tajira tiriri market value ya hau niki ungiuka hau taru yo ndakwira ya hau mbere ri thaici Mũgũnda hau ukinyetie 16 million the same quarter same locality just kuruga haruga fence 16 million mwena uyu ngi waruga fence 12 million no riu thwiri turaroria tukiona hena ona ithio twagire Mũgũnda ucio besi ici twagire ri itungienderia muguri na that affordable price ri tuguthondeka kiria biashara tukiona we are in business then tugicoka tukiona andu marathumbuka muno gukorwo dina 7.95 million hau koguo tugiintroduce kindu gitagwo payment plan kindu kiu ni giakenirie Kenyans muno tondu turakuhe 36 months cia gukorwo ni urihite Mũgũnda ucio Deu taru tukendreda uyu na ndire na mbeca ciothe ngwambiriria atia uguka wikire 10% yo ni 795 yo ni 795 million thousand 795,000 wekire yo 10% ri ugasainithio ma sale agreement KKK then ru when woguthura ndenda kuriha na 12 months 24 months kana 36 months nyonete andu aingi muno marakenio ni 24 kana 36 months to ta mundu wa 36 months urekora mweri agura kia kiu arari around 225,000 ngiri magana meri na ndi kundu na tabe uhe namba yanyu ya thimu oi tondu kwi mundu waigua kaundu gaka akena uri mwaigua atiri no ari he 10% acoke ari hingi na mieri 36 na ni 7.95 million yes namba citu ni igiri ni ndirenda andu maigue then hena 0117 555 555 444 0117 555 iyo ni imwe haya iyo ege iyo namba ege ni 0716 544 543 543 muda hura namba ici ri iyo ya 0716 na 543 nege ya 0717 555 what happens guthie direct to one of andu acio ngoragwo nao wabici metagwo property advisors ni andu mathomithitio horo wigie kathabari kau ga gukorwo no ya muci waku koguo ni agugutake through agutware Mũgũnda akuonie cia uria ciebangite acoke akuonie riu wene mitaratara ya kuriha ukathura mukaria mukaiguana kira wathura ri gikaga captured na immediately details yaku thimu yo mundu cia nayo ya wabici ina kindu gitagwo app application koguo aga capture details yaku hau ko ndikuma na ihenya tucoke okuo mundu agukinyaga atia tano tuge we runda tahu wanjira haria runda githogoro na ni kwenda gwikinya kuria Ruiru Villas uguthia atia uguka he mundu ina ngari na he utari na he undu kuthira matatu aya uria we runda uria we Kiambu road ri angioka we northern bypass ri
no aguthi kumira haria kihunguro oimira kihunguro ndaingira ka super highway akinya haria exit 13 ri aumire aingire house palmol oyo ni ngari ya wabici imutware kuria mugunda makuingira barabara iyo yetagwo Ruiru Kiganjo Road haria gukoragwo na GSUK hau muguikuruka nginya handu like 3 kilometers kuma hau kuma main highway ni mukora junction yandikitwo hau ana ina kibao gitu kiandikitwo Ruiru Villas na warora hau ni ukuona project iyo yari ho tene yari yetagwo Dekio wabete na frayo ko ndakinya damu ine menye ndakinya wakinya damu ine ri ona ungianjia kuhura thimu ungikora ni kura urite damu na nene muno ni damu nene muno ni ira cia huthika gukuria kawa okay igerete Ruiru karwe karagetagwo Mugutha River nikiretagwo Mugutha Dam Mugutha Dam na wajira ni ndikugieka ndikagieka na gucorerwo nyumba tondu ri ni mucorete icio uguo icio ni coretwo na ena crack of wax we kuria thiini gutethiriria ona ungikorwo no woka na food waku ri ena mundu gokaga hau riria kurakwo akarora ati kweri ni urakirwo nyumba uria kwagirire murata wa kuria wirunda ri no ria wikuria Karen ni wakirirwo broti ri ni ukumuhe guarantee ati ona aruta ciringi 7.95 million ndagakirirwo gutire ndagoka akirirwo broti hau no nginya ngore ndamuhe nikio urona irwa riri ugusaina ritagwo agreement ri ni dire commit through certain covenants ati we ona neighbor yaku ona kuria county kiakiu kiregistertwo gigia single dwelling single dwelling ni kuga no ikarire ku ika mutingikara ku muri eri ati nyumba igiri koguo ona mwanake waku agimara ri ndungiuga ati ni uramwakira ku ari yo ni single dwelling koguo ni umugurire kia giake koguo congestion na maundu ta macio mothe ni tumaninite na wacoka wanjira kuria mutire encourage andu gwaka perimeter walls iria cia mahiga ku thiini no ni mwakite ni mwaka rwanja rwiho ni mwakite already it is gated na gate na gate haya mundu ni guthura ga plot ire kwenda kana ni guthiaga atia ugoka taru twina ni tuhingurite phase 1 na phase 2 koguo riu phase 1 woka ri ungikorwo ni urenda view ya Kenyatta Road ri no mundu cia guthura mwana wa phase 1 phase 2 ungikorwo ni urenda view ya Mugutha Dam ri ni uguthura hau and also Nairobi kuria kuraihu heiguru muno it's high kundu gutingiga kindu gitagwo flooding dirikania namba ringi ya thimu na haria mukoragwo aya tukorwo haria Spar Mall second floor office S06 then namba itu ni 011 555 0117 555 444 neno ingi ni 0716 544 543 mundu gwitwo Fundi George Fundi na ndiona andu ngi makatagata magucevaga Arab Fundi ndimenya magitaga Arab Fundi ni kiri ndungikorwo tu oko na Ruiru Villas ndungikorwo woka na project imwe ari onoro ondorete ugu ndigioka na kamwe ona mwena uria ungi wa kiria ri ni turorete market tukacigayania ena market turageria gwika kindu gitagwo affordability koguo ni tuthiete mwena uria wa Mavoko haria Sunshine next to Mama Ngina Children's Home how twina 20 acres Mavoko haria Mama Ngina ni ndahona ugere na Ndovo-ini ugerete Ndovo-ini ni ndona ku ni ui riu handu hau ri ona ho uria twikite ni uria tutathiete to the level ya gucorera nyumba ire ungiaka ku wira Liberty no ku turendia 50 by 100 icio ni 8 na imwe irauma thogora wa 750 muracita atia ici ino project muramita atia tondu nawe na Ruiru Villa ino ya Mavoko ramita atia yo ni awendo tumita Rafiki Gardens Rafiki Gardens Rafiki Gardens kuria Mavoko ino irakinyia ki 750k with up to 5 months payment plan no rihe nginya na mieri 5 ungihota kuriha cash gutina thina no ungihota ndiko mieri 5 haya kiuria kiega guko niki nakio kwina kuo ni amenities iriko ciekuo ku ni twikirite mai ma Ndobori mundu wikite Ndobori yake just near our land akina korwo riu ni ara supply community very good tuga connect to that grid ru ugakorwo na ithu tugekira okia
pipe o handu hena tap ya mai ĩni rĩu koguo we waoka rĩ no kũgũra ka half inch gaku kaingĩria maĩ makaingĩra gwaku then tukamakĩra bara such that gũtirĩ kũhĩngĩca na ũkĩingĩra kana ũkiumĩra hena gate ya kũingĩra na gate ya kuma ti ũrĩa wonaga na tito bara tũrĩa tũiguaga atĩ wamba ngari kamba gũtonya handũ nĩgetha ũguo nĩkĩo ũigua ndoiga nĩ bara andũ mangĩhĩtũkana tukamekĩra maĩ na thitima cirĩ kuo kwanza ihĩtũkĩrĩte o hau haya kũrĩa Rũirũ tuna gũtuĩka no tũrĩcoka gũtũkĩrekereria rĩ wanjĩra nginya nĩ kũrĩ views kũrĩ he view ũngĩona ya kĩndũ ĩni rĩu no ta gũkũ gwĩtagwo rĩrĩ nyamũ ĩno ĩtagwo kina KBC ona kũrĩa gũkorwo kwĩna maerio marĩa those are the kind of views haya kĩũria kĩngĩ mũndũ angĩtigĩra flooding kũu rĩu wega wa kũu nakuo rĩ thanks to county government marathondekire bara ĩyo such that the storm water ĩragaga collected the main highway ĩyo ĩtagwo Mama Ngina Road nĩyo ĩraingĩraga mĩgũnda koguo rĩu thiĩ twathondeka culvert citũ rĩ twarehe maĩ gũkũ bara rĩ county nayo nĩ ĩkĩrĩte drainage yayo good haya kũu rĩ 750 ndĩhe na mĩeri 5 ndirikania namba ya thimũ ĩyo ngũikara gĩkũririkanaga nĩgetha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa rĩrĩ gũkorwo akĩenda kũgũra ĩyo nĩyo gospel ũmũthĩ yes 011 7 555 444 ta njĩra atĩrĩrĩ andũ matunyagĩrwo mũgũnda ha na inyuĩ kambuni yanyu mwĩta Farm Limited rĩ nĩkĩ mwĩkĩte kũgitĩra mbeca ciakwa na mũgũnda waku tondũ hena mũgũnda na nĩ hena mbeca ciakwa na nĩgetha na tondũ mũgũnda tũtiũkua tũkũtiga kũrĩa rĩ how is my money safe and how is your land safe aya ũrĩa twĩkaga from the word go harĩa twanjia kwaria ruga tũgeka kĩndũ gĩtagwo an offer ũgacainithio nyamũ ĩtagwo offer letter correct kuonania nĩ wetĩkĩra kũgũra kũringana na terms ya waheo wetĩkĩra kũgũra rĩ offer letter ĩrakwĩra thiĩ wethe 10% ĩyo wetha 10% ĩyo nĩ tũheaga mũndũ kanya ka 7 days gũkorwo nĩ ũmĩrĩhĩte wona ruo already no aingĩra nwaga mũndũ witũ you are now a partner to us tũgakũhe rĩu agreement ĩyo nĩ ĩraga anchored thĩinĩ wa wakiri such that ona ithuĩ tũtingĩruta hau tondũ rĩu watho nĩ waingĩra tondũ nĩ gũkorwo nĩ ĩna mũhũri wa wakiri koguo ithuĩ onawe tũtingĩruta hau gũtarĩ na damages koguo nĩ mũgirĩte mũgũnda wanyu nĩ mũgitĩre na mbeca cia mũgũri nĩ ngitĩre haya taito wa ũhoro wa title deeds title nayo ũndũ wĩngĩ twĩkaga thĩinĩ wa Farm Limited mĩgũnda yetu yothe twendagia ĩna title ready titles ti rũgano rwa atĩ nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo arĩ koguo nĩ ndanyita atĩrĩrĩ fundi kũrĩ andũ aitũ mũno manjĩroragĩra tondũ na ndarigwo maranjĩrora kuma nja ya bũrũri na mũno tũraria ũhoro wa US UAE na Europe na nginya South Africa utikũndũ tũthiĩ tũtakinyaga andũ arĩa matwĩroragĩra andũ acio nĩ makorwo na bata mũno wa kũigithia gũkũ Kenya no nĩ makorwo na guoya andũ acio no ũmaroraga atĩa acio diaspora andũ acio a diaspora nĩ ndĩmagitĩrĩte mũno na andũ ata kũrĩa New Jersey Dallas Texas Minnesota kuu nĩ tũthiĩte na andũ acio nĩ moĩ George Fundi ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ handũ wa mũndũ ũcio akorwo nĩ arandiru na maybe relative kana rĩ tondũ hau nĩyo most of tũthĩna tũrĩa tũingĩ twaumire na maũndũ ma nĩ relative ndĩratũmĩte hau andorere tũkaga tũka make sure koguo aingĩ matĩririo nĩ andũ ao oh you're right rĩu tũkĩ make sure o mwaka harĩa hakoragwo na the labor weekend nĩ tũthiaga kũrĩo okay nĩ tũthiaga kũrĩo ta mweri ũrĩkũ taru September taru September ĩno kiumia kĩrĩa kĩa mbere metaga labor weekend tũgakorwo kũu tũkaingĩra August ĩgĩthira tume kũu like after 2 weeks tũkũra tũkĩhĩtũka kũu tũkĩnyitanĩra na Kenyans tũkarĩanĩra kabũri magakorwo nĩ mahota kuona real life tũmakuĩrĩte nginya copy cia title ya kĩrĩa ũragũra then magoka tũkamaingĩria thĩinĩ wa Google ũngĩthiĩ website-inĩ itũ rĩ ambayo nĩ www.farmlimited.co.ke nĩ ũkũhota kũhihinya hau na map ĩyo ĩkumĩra hau nĩ ũkũhota gũzoom na ũingĩre wone kĩrĩa ũrathura koguo to nginya technology nĩyo tũrahũthĩra wabici twĩna andũ very well trained maũndũ ta macio koguo website itũ alone nginya ũtarĩrĩtie mũndũ nĩ ũkũingĩra hau ũrore wone ũngĩkorwo nĩ wabici
no ingire spamor wone uria mundu araingira lift no uria araingira wabici maundu macio mothe me hau koguo tuka make sure kiria ungikora ungiaisha ndege uthio kone muciri ni turakurehera ku US ku UK ona US kiria Kenyans in the UK area in the park ona yo ni tuguthi mwaka uyu ini ni wagithire mundu gwitwo Charles wa Sabasaba ranjira ati turathoma maundu maingi muno tuigie migunda tuona mang'otore no tuguka na nginya ria amdogo ni watwira acio ni na mieri 36 ya kugura tocio wi hau na wajira ni waku tarikto bicoke ku Ruiru Villa tarikto bicoke Ruiru Villa tondu nyumba icio ri nyumba icio ndona icio ndathe icio ino ndathe flat roof mumitaga atia flat roof mumitaga atia itagwa constabulary koguo mundu wakite nyumba yake ndagati ndekwa ni flat roof akigani constabulary haya ino ya kuratha iyo riu ni conventional ne ujirie Serengeti nayo ni kuga atia Serengeti ni ura twikite riri thiini wa typology iria urathura ithathatu ri ni tucihete maritwa niguo igie gacama kanini kia kia kuatari kia 100 by 100 kaingi mura kuringana na iria mucorete ni nyumba ya bedroom cigana kana kirita kiu ira nini muno ina 3 bedrooms plus servant quarter na ni flat roof single floor nicio ndirarora ni ndirarora ndi hare ni kurora ndirarora ni icio mugunda niguo uyu niguo ucio ni urona ura thakarite wona we no wage guikara kundu ta kuria ino mbica nä rä a rubara itararikite uguo no nyende erorerie itu moke mone ru ura bara iraumire aya kinya roundabout ni no ndo aru kugia maundu ma traffic rucini andu hale turaka almost 372 homes 372 koguo na ithine turaheana solution ya home ownership na riu anjira atiriri ndatu goka nyumba ino amenitire ciothe igikorwo ngibatara nacio amenitire ingibatara de Runda de Karen de Muthaiga ciothe de nacio we nacio ku cicokere ringi nigetha mundu anyite kwina mai tondu mau nimo uturo na ti mai macumbi ndiacokire kumenya andu matinda mai macumbi mau mai ni mai treated kuma Ruiru Juja Water Company Juasco ku ni mai mokite hau na pipe ya 6 inch koguo ni mai maraigana everyone rani digo tofora mai ku then tuka make sure ni twanyitania na Kenya Power tukare thitima koguo waingira ri no kugucia thitima ciaku kaingiria kia giaku then tuka make sure fara ni twaka a whole 9 meter wide road niguo igakorwo ni fara andu mara access wega then kira githumburaga andu muno storm water tuka make sure drainage ni twaciaka uria ciagirire kuringana mitaratara ya engineers kira kinyarete gikirira andu aria marenda gwaka na gucetukirita kiuri ni horo wa tiri uhana atia red soil koguo red soil ni haria gutari na red soil kwina maram no gutire clay titiri wa triomba twarira kimuno mugunda ucio ndwari na riomba na wacoka wanjira ati ni muhutitie beach kana rwiro kana dam ino ya mugutha na ndira moi horo wa dam ya mugutha ni me kunotify ati ni handu hega ni andu hega biu haya kiuria tondu ici nicio ciiriria njuragio ni andu aria marenda kugura ndenda namba yaku ya thimu mukoragwo ha thogora na mirihire yes haya namba ya thimu ni ngucokera ringi aria maratwirorera 0117 555 444 iyo ni ya mbere bado namba yo ngimikora i busy ri ena namba ya 0716 544 543 namba icio ndungiciaga then hena website itu ya www.farmlimited.co.ke ugingira through all those 3 channels ndungiaga gukorwo no agiakia na ni wega kuga ati kia gikire gia quota niyo twitaga 100 by 100 kia quota kia uraka no gakorwo ina compound yaku ya greenery na handwa children's play area na wanjira ndindire onaga neighbor gwakwa tondu no kaheji gwikira koguo korwo tari kundu rirora gugukona tari uria mundu na America nuona America Dr. Paul Kipchajira gwitagwo suburban gwitagwo life suburb suburb living le ni gukorwo you are almost in an urban lifestyle but in the suburbs koguo kundu ni urona ni kundu guthakaritio ni green andu a mahiga no in a townhouse you are next to just concrete ukuru turageria ku make sure andu maraikara kundu kwagirire na ni gutheria wega ati ni controlled development uguo ni kuga atia controlled development ni riri na witikire ndindege gutitiriria ni andu manyite wega niguo andu manyite wega na mathikiririe wega yes
controlled gated community ugu niguo yetagwo such that one turamba go create a community ni ora tugakorwo twina njoroge tuikara kumona ni tuyene nikio ronagia tukigiria mundu kwambararia rugiri then controlled ni ati ndugi akanyumba iretetkiritio ku haya ndugi ko ndugi na kia kiu ite uria tu register kia kiu na watho koguo tukiregister single dwelling koguo ungiuka no wakire nyumba ya guikara ndugukati ure nyona mĩgũnda nyonaga andu makiendia arafu uraigua ati jirani ati ena nguru ararithia ku ari tutiretekiria undu tocio ndigi yaku yes no no signate covenant ati ni ndetekira kurumirira mawatho maya ko ni gukona association ndito muno kia kiu gyaku ri ria turirikia kwendia ri kia kiu gyaku ni share koguo ukorwo na owners association wena vote yako eni ukorwo na owners association which are put in one committee makora ni mararia makoigara rutaru ni turenda kwambararia security turacenjia aya tugeka ati uguo haya kiuria kingi ngubatara mbeca cigana nigetha ndigwatire mugunda uyu na mirihire ihana atia ukubatara tu gukorwo wina 795,000 ino odredo 795 eta deposit ya 10% eta deposit ya 10% okay na deposit hiyo ri ungikorwo ndwino hoti wa kumiriha within the 7 days ni tuheana kanya up to 1 month ukorwo ramiriha pole pole yakorwo ni aigana uria kwagirire no hau ni waritie na ithuĩ wabici direct koguo warikia kuriha ino 795 ri urenda kuriha mugunda ucio na 36 months ri ukorwo then ukiendekana o mweri ugaikagia 225,000 kana uhote kuonania ni ukota kuriha within the 36 months ndio kuri ndo deal koguo ndio akagwira matano uguo na wagwira kiria ri wahota kuriha mbere ya mieri ethirite ri ka interest kauga gwikiritwo hau ka 200 per year ri twakeheria koguo mbeca ciaku igakorwo ni cianyiha mathaa makwa ni mathira ndio ndenda unjire atiriri mukoragwo ha na udirikanie namba cia thimu na kira mubango uria twinaguo kiumia giki kiumia giki ni kimwe nakio kiumia giki ni kinene thaa ici turaria ha ena musafara ui kuria bara Thika super highway twina 2025 real estate investment open week na ndirera Kenyans aria othe mangihota megerie gukinya kundu kou tondu kundu kou twitite twambite magema kou tugeta fengi stakeholders othe ya miako meku koguo uraingira haria gate-ini from the first ihema ria mbere wakora no uraheo one by one information ya urio kugura wakiri uria urathira na mugunda uyo hau no murie kiuria kira gira guthumbura muno architect uria ucorete nyumba icio hau no murie aya andu aria mekaga roofing meku aria mekaga supply ya materials cia gwaka meku andu aria mekaga solar meku koguo twina open week ya sort out Kenyans maundu meie ownership then on Saturday neroka no ya mweri imwe yes iyo ru niyo mambo yote iyo ru twina nyamu iretwa title bonanza andu aria merutirite aria matunyitire baru mbere na makirikia kuriha turenda ru makaheo title ciao mbere ya umati na twitite CS wa lands Wahome ni agoka Saturday namba ya thimu tutondu mathaa maitũ nĩ mathira aya 0117 555 444 iyo ingi namba ingi wangia kuhura ni 0716 543 544 0716 544 543 thank you muno ndo atikira ka mundu gitwo George Fundi ni CEO wa company ta Farm Limited niguo kuria mari ni kuria riro vira kuria mwena wa Ruiru ondu mwena kuria Rafiki Gardens mwena wa Mavoko niwe tuma nake na uma umemerekia murihire na ikuhe namba cia thimu na kuria haria makoragwo nigetha ugithie mukene nao na igwatire kaundu na mundu gitwo Kibisho Ameria Matanjira kuu ni kundu gwetagwo na githungu Prime Property keturikiria hau tondu imatafarira ya Inoro Rucine handu ni hakama waka ngende na ndothe tukurehagira na tafarira na Inoro Rucine tukwendera muthenya mwega twena na muthenya wa Rucine tafarira Inoro Rucine no kira kiracokeria thutha wa kahinda gatari coho ni tafarira ya Kimuri.